Mwirori mwende nitwacokereria ni ikereka ria keri na ria muthia na angikorwo ni nduranyitanira nanie ithaga ritu muthenya wa umuthi ni Peter Muchiri Mwangi niwe muikariri giti wa kiama kia andũ arĩa marĩ na mawathe gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi na ningĩ muikariri giti kiama-inĩ kia Jubilee kaunti-inĩ ya Nairobi na o thĩinĩ wa kĩbũrũri. Na tũgĩcokereria nĩ ndakorwo ndakuria uhoro wa ciama cia gĩũteti na itemi rĩrĩa rĩagĩrĩire gũkorwo rĩkĩnyitĩkana gũteithĩrĩria andũ arĩa marĩ na mawathe. We nĩ ũkoretwo kuo, hihi kũringana na ũrĩa wonete we tũkĩambĩrĩria ũkuona ta ciama cikoretwo igĩkatia tutanathi ũrĩa cingĩ? Ũndũ wa mbere ngũkwĩra atĩrĩrĩ nĩ ngoretwo ũteti-inĩ kuma mwaka wa 2002 o ndĩrĩ ona mawathe ndĩna wathe. Ciama ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa twahĩtũkirie katiba itũ rĩ ya 2010 rĩ, katiba ĩno itũ yarĩ njega mũno. Ũngĩrora article 100, article 97 na article 54 of the constitution ciraria wega mũno na nĩ ciarĩtie na njĩra nene mũno igũrũ rĩa andũ arĩa mena mawathe. Wacoka kiama-inĩ gitu kia Jubilee rĩ, kiama gĩkĩ kĩrarĩ na structure ngima na no kĩo ũranjĩta chairman, tondũ kĩrarĩ na ofici ngima ya andũ arĩa mena mawathe. No rĩrĩ he ũndũ ũmwe ũhoro wa kũrũgama wa andũ arĩa mena mawathe. Ũngĩrora kũrũgama rĩ kwendaga mbeca, ũtarĩ na mbeca icio ndũngĩrũgama. Na nĩkĩo rĩu andũ mena mawathe mũnene wa bũrũri nĩ amahingũrĩire gatirisha gakũhota kũruta biacara icio, nĩguo mũndũ ethe tũbeca hanini na hote gwĩka ũrĩa angĩhota gwĩka harĩa arĩ andũ mamũmenye na ume nyũmba athiĩ na gũkũ nja nĩguo andũ mamuone. Tondũ ũndũ wa mbere tugaga nĩ kũmenyeka, perception wonekanĩte nĩ ũndũ wa bata mũno na maũndũ marĩa ũreka. Koguo rĩu ingĩcoka haha harĩ ciama cia kĩũteti rĩ, ciama cia kĩũteti mĩaka mĩingĩ mĩhĩtũku tutanagĩa na gatiba njerũ nĩ ĩrĩa akoretwo ĩgĩtũhinyĩrĩria mũno, tondũ ũrakoraga andũ arĩa mena mawathe ndũngĩmona ũtongoria-inĩ, no rĩu katiba nĩ ĩtũhete ũguo. Na nĩkĩo ũrona mbunge twĩna atongoria arĩa mena andũ arĩa mararũgamĩrĩra andũ arĩa mena mawathe. Rĩu rĩ harĩa hena thĩna na Njoroge nĩ nguga ũguo na ũnjĩtĩkĩrie njuge nĩ haha ha IEBC. IEBC ĩkoretwo na thĩna mũno igũrũ rĩa andũ arĩa mena mawathe. Ũrĩkũ thĩna ũyũ nĩ rĩrĩ, kĩama kĩa ũteti nĩ gĩa kũne marĩtwa na katiba nĩ yugĩte wega mũno atĩ aya nĩ andũ arĩa mena mawathe na aya nĩo tũrona mangĩhota kũrũgamĩrĩra kĩama gitũ thĩinĩ wa mbunge ici cia matũra. Andũ aya IEBC makoya andũ na makarega kũruta wĩra na kĩama kĩrĩa kĩrũgamagĩrĩra andũ arĩa mena mawathe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Makoya andũ matarĩ na mawathe ũgakora thĩinĩ wa mbunge icio, na rĩu nĩ ngũkwĩra nuthu ya mbunge iria ciĩ Kenya ithirũgamĩrĩrwo nĩ andũ arĩa mena mawathe. Ucio nĩ ũndũ wa mbere ngũkwĩra ũmũthĩ, na ti atĩ nĩ kĩama. Niĩ ngwaria ũhoro wa Jubilee tondũ nĩyo nyũmba yakwa. Kĩama gitũ nĩ gĩekĩte wega mũno tondũ nĩ kĩaheanire marĩtwa kũringana na mũtaratara ũrĩa watho ugĩte. No rĩu wakinya nĩ kwĩkĩra ngathĩti-inĩ ya thirikari magekĩra andũ arĩa matarĩ na mawathe. Nĩ gĩtũmi nĩkĩ ngwĩre ũmũthĩ? Gĩtũmi nĩ rĩrĩ, wekĩra mũndũ ngathĩti-inĩ ya thirikari nĩ atuĩka MCA rĩ wa andũ arĩa mena mawathe rĩ, rĩu no ũthire ithuĩ tũngĩenda gũ challenge tũrĩa andũ arĩa mena mawathe no twĩkire kĩndũ gĩgwĩtwo petition. Na petition nĩ ti hũthũ, nĩ yendaga mbeca nyingĩ iria we nĩ mbeca nyingĩ. Rĩu petition ĩno rĩ ti andũ aingĩ mena mawathe mangĩhota, tondũ ũndũ wa mbere ndũrĩ na mbeca icio, wanyita. Ũndũ wa kerĩ ndũrĩ na mũndũ ũngĩhota gũgũteithĩrĩria na mbeca ici, na cira ũcio ũgakorwo nĩ cira ũkwĩgucia na nĩ cira ũkwenda wĩrutĩri mũingĩ mũno. Rĩu ũgakora andũ arĩa mena mawathe marahinyĩrĩrĩka na njĩra ĩyo na nĩ tondũ wa watho. Tũgũkorwo hihi Muchiri no makorwo makiuga hihi nĩ marĩtwa marĩa mumaneya matikoragwo mũvetete hihi igana kwa igana Njoroge nĩ uge na wathe mũtinarwo nĩ wathe mũthemba ũrĩkũ? Hau ndikuga mũno, no nĩ nguga atĩrĩrĩ, nĩũĩ ona kĩama gitũ gĩkĩega atĩa rĩ, ona ngĩkĩgathagĩrĩria rĩ, gĩtikwaga mbegũ njũru hau gatagatĩ-inĩ. Rĩtwa rĩmwe no rĩhĩtũke. Nĩ kũrĩ andũ marutaga wĩra ũcio. Ũngĩrora mũno rĩ, ũndũ ũrĩa ngwenda kuga ona nĩ ngũhinyĩrĩria kĩama-inĩ gitũ rĩ, andũ arĩa mena mawathe magakoragwo me thĩinĩ wa ũndũ ũcio, kana mũndũ wĩna interest ya andũ arĩa mena mawathe ona okorwo ndarĩ na wathe agakorwo thĩinĩ wa ũndũ ũcio. Gĩtũmi nĩkĩ? Nĩ akũhota kũrũgamĩrĩra itũmi cia andũ arĩa mena tondũ mũndũ aingĩra thĩinĩ wa mbunge ĩyo rĩ, we ona nĩ wĩra
no ndamenya atiriri he ihoto ithia kwarĩrĩrio he maũndũ marĩa wagĩrĩirwo gũteithia andũ hau thĩinĩ gĩtĩ-inĩ kĩu na nĩkĩo ũrona twĩna thĩna mũingĩ nginya mbunge-inĩ ici cia matũra ona ĩno ya kĩbũrũri gũthiĩ na mbere hihi nĩ atĩa kũringana nawe matanya marĩa hihi we na nĩ ũrarĩ kanjũ-inĩ ĩyo ya kũrũmbũiya andũ arĩa marĩ na mawathe mĩtaratara ĩrĩa ĩho ya gũthiĩ na mbere nĩguo gũtigĩrĩra hihi mĩaka 10 yũkĩte mũndũ wĩna mawathe kana wĩ mũndũ wĩna wathe o ũrĩkũ ndarabatara gũkorwo agĩkĩrũmbũiyo makĩria ena kĩharo nĩ kĩigananu no aũkĩre na ng'ang'ane kĩbiacara kana kĩmathomo kana kĩũndũ ũngĩ kũringana na niĩ rĩ tũkiuma thĩinĩ wa kanjũ ĩyo rĩ harĩ ũndũ tũrageragia gwĩka ucio nĩ wĩigenie na ũhoro wa ithurano tũraugĩte nĩ tũrenda kĩndũ gĩtagwo electoral college ya andũ arĩa mena mawathe nĩguo ao enyewe magĩthurĩrwo okorwo nĩ mũciri kana nĩ Njoroge makamenya nĩ Njoroge no nĩ mũtongoria ucio nĩ ũndũ wa mbere ũndũ ũngĩ wa biacara rĩ nĩ tũmire haha tũgĩthiĩ tũkĩaria na Minister of National Treasury Rotich na tukimwira riu ri mawira maya ma supply na matenda ma thirikari ri andu arĩa mena mawathe matirona na maraga kuona ri ni tondu andu aya me thiini wa thirikari procurement department ri marauga andu arĩa mena mawathe matithia kuria wira tukimutindika akikira circular notice akiuga not less than 2% because it's a progressive hatiri no muhaka akorwo mundu uri na wa no tukakiuga ndiganire tondu wa riri watho ria ukite na mutongoria wa bururi ri ni wa 30% ungigani na ikundi thatu ri theti 10 na no kio ithui turageria gwika program yo ya guthi kubundithia itu matura-ini guthi kuma register makambuni tondu wira ni muingi wa kuruta thina ni riri ni gukorwo andu matire no menyo ucio niguo ithu turageria gutwarira andu itu na haha supplies hihi inye andu arĩa mena mawathe nĩ mahutĩtio nĩ ndeto ĩno ya gũcererwo kũrĩhwo na hihi kũringana nawe woni waku nĩ ũrĩkũ tondũ hihi mũndũ ũyũ agĩkorwo na mbeca icio nĩ cia gũthiĩ kũigithia kana gũtwara indo iria twarire nĩ athithinĩte makĩria kũrĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ hihi nĩguo ta rĩu ithuĩ twĩ kanjũ ya andũ arĩa mena mawathe rĩ nĩ twambĩrĩirie kĩgĩna kĩa biacara kĩa andũ acio nĩguo mbeca icio ikarĩhwo kanjũ-inĩ niguo kanjũ tondu ni institution ng'ima ri ikahota kurumirira mbeca iriku ni tukoretwo na thina ucio wa woria wa gucererwo kurihwo na undu ucio no watutindikire muno tugithi nginya kwi munene tongoria wa bururi Uhuru Muigai wa Kenyatta tugithi kwi Minister of National Treasury Rotich na gugituika watho ugite ni ciumia ithatu 21 days niguo rihe mundu ucio ni tondu mundu ucio ri athiete agakomba runi na runi ruru akombete ri erire bengi ngombera ironi mweri umwe ni ngakorwo ndihe nigucokia niguo nakorwo nigukiona kabaida gakwa gatubeca tunini ri ngoro ndimucokeirie mbeca cianyu niguo mukorwo na mwihoko nanie koguo undu ucio no atutindikire muno na kwambiria kahinda kau ri thirikari ni yambiririe kurora undu ucio na ritho ringi ri andu arĩa mena mawathe tukirikia hihi ri kiroto giaku ni kiriku what's your vision nie kiroto giakwa kwira umuthi ni kwenda guteithia andu na ngatarirwo na itua ria gukorwo ati ndikenda gutarirwo na itua ria utonga ati ndina ikena na kena kiu na gititaragwo itua riakwa ni andu makarugama hau maugo uyu ari baba ndimaciarite no mege kweri uyu niwe baba ni tondu andutire ikinya riri akinginya ikinya ringi kiroto giakwa ni kuona youth itu na andu arĩa mena mawathe ni mateithika utiramakania uikarire giti kiriku undu uria uramakania ni andu igana gukorwo teithĩtie ni andu igana na makauga atiriri na manama Njoroge ararĩ mundu na no nyende ona atongoria arĩa angĩ na andu arĩa angĩ othe tuhote kunyitanĩra murigo utu wa mutongoria wa bururi murigo utu wa thirikari wĩika murigo no ithuĩ othe arĩa Ngai atuhotithĩtie agatuhe utongoria ucio na umenyo ucio tondu ni favor ya Ngai hiyo ti favor ya mundu ni favor ya Ngai uria tumbire iguru ithe na iguru koguo ni uguo niguo ingĩhoya tunyitanĩre tuhote guteithia youth itu tuhote kwarĩria youth itu training ta icio ndirakwira niguo na maundu maya moru maroka ri mundu ndangĩciria tondu kindu kia mbere Njoroge ngukwira ni mwihoko hope wahe mundu mwihoko ni aiganira ngatho cia mwanya muno ni undu wa itemi riaku thengi muno na ni wega ni gwitumenyithia ati wathe uria mũru no uria wa meciria
gutiraringana kana ni kuigwa mundu ataraigwa kana ni guthie atarahota guthie bata ni atuite itua na mwihoko gutiri undu atangihota gwika mwiroreri tukunyitanire na Peter Mushiri Mwangi niwe muikariri giti wa kiama kia andũ arĩa marĩ na mawathe kaunti-inĩ ya Nairobi ningĩ niwe muikariri giti wa Nairobi na kaunti na kĩbũrũri kiama-inĩ kia Jubilee kũrũmbũiya andũ arĩa marĩ na mawathe ni wakeiguĩra ndugakorwo onawe agĩkorwo wĩna wathe o mũthemba ũrĩkũ ndugakorwo kĩmena wĩtĩkĩre na wĩrutanĩrie maũndũ nĩ mekwagĩra njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani gĩa na ũtukũ mwega nginyagia mũthenya ũngĩ o ta wa ũmũthĩ yuma tabarĩra ya mathaga maitũ.